Gũthiĩ igunĩro. Andũ aitũ, ndamũgeithia. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ. Harĩtwa njĩtagwo Mũrigũ kuma obici ya president. Ithuĩ tũgũkĩte gũ support Karangũ tondũ nĩ ũmwe witũ, nĩ mũndũ akoretwo agĩtũ support, nĩ mũndũ tũkoretwo tũkĩrutanithia nake wĩra na nĩ mũndũ wa bata. Rĩrĩa andũ marahũra Karangũ makĩmwĩra atĩ tũrabangire mũcemanio na mũthenya ũmwe, Karangũ no amwĩre for a fact na atungatĩri ame a kanitha wa Kũrinũ nĩ atĩ nĩ mũcemanio twabangĩte mĩeri mĩingĩ, na mũcemanio ũcio rĩrĩa twacokire tũkĩwĩka, nĩo twacokire tũkĩigua tũkĩhũrwo nĩ mũndũ akiuga atĩ twabanga mũcemanio na rũcinĩ nĩgetha tũkaunte maũndũ arĩa akoretwo agĩka. Nĩ atĩ Karangũ akoretwo agĩtũ support na tũkoretwo tũkĩrutanithia wĩra nake, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrutanithia wĩra nawe. Karangũ, pole sana to you and your family. We are together. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũgũ support. God bless you and keep you. Thank you, Senator. Thank you. Tũrĩ o hau, nĩ ngwenda kũheana ga story ga mũndũ wĩtagwo Kaciko Cikoka Ciko gaka ka Murang'a. Ah, Ciro, nĩ nyendete ndiĩ Ciko ndĩrauma kũ. Kĩrĩtu gaka konirwo platform-inĩ ya Karangũ gakĩoywo nĩ mheshimiwa itumbĩ, gakoragwo hau na tiga nĩ Karangũ gatingĩonekire. Gageretie maũndũ maingĩ, gagathiĩ gwĩka live performance, mheshimiwa agĩkona gathiĩte wega, na tondũ ge gũkũ na gĩtĩo gĩkĩ, hutia gĩbungo kĩmwe kĩu kĩa rwĩmbo rũu. Rwĩmbo rũu nĩ rwatũmire gũthiĩ kaũndũ karĩ ho, no hakwa ndĩ innocent. Anyway, ithe wa wairimũ, ici nĩ thaa cigana? Ũrĩa gwakwa nyũmba na gũtirĩ ũndũ ũreka. Mũkagwa hũra thimũ amwĩra wĩ meeting, nĩ mũcemanio ũrĩkũ twĩnaguo ithuĩ ithuerĩ? No niĩ ndĩ njui ya nja, ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku. Inũkĩra mũkaguo na tũmahũa twaku, nĩ maica ithuĩ tũrarĩa wacuhia. Thank you sana, Karangu. Nĩ wanjĩkire wega mũno na nĩ ngũcokagĩria ngatho na nĩ ngwendete mũno, na pole sana nĩ ũndũ wa family yaku. Ngai aromũnengera hinya ihinda rĩ rĩrĩ iritũ. Asante. Very good. Hũrĩra Ciko, ah, Ciro. Ĩĩ, rwĩmbo rũu tauga akoragwo akĩra andũ maikare ihiko-inĩ matekuma nja ya kĩhiko, na rwĩmbo rũu nĩ rwega tondũ rĩu nani ndĩna mĩaka 3 itaumĩte nja ya kĩhiko rĩu. Yeah. Rĩu ndĩrenda nĩgetha na gĩtĩo gĩkĩ ithuĩ tũgũikĩrĩria mheshimiwa itumbĩ kĩrĩa enakĩo na support ya president. Nĩ tũkĩte tũgũcoka tũmũikĩrĩrie na arata aitũ na nĩgetha ndeto ĩyo na mũbĩa andũ acio angĩ moka haha onao ũkareka maria magatũhe kĩndũ, to gũtũhe rũgano he matũheire rũgano, magacoka magathiĩ, magacoka magatũruma matekũruta kĩndũ. Rĩu na gĩtĩo gĩkĩ, ladies and gentlemen, ĩtĩkĩrai. Ĩĩ, Engineer Maingi, rĩrĩa nyonire nĩ werĩ nĩkĩo njagire kwaria korwo nĩ mũndũ ũngĩ hau. Rora haha, Karangu. Engineer Maingi mena mũtumia na mokire tene mũno. By the way, tũkinyanire nao gũkũ ciringi 3000. Wow, kenjikie hau mwacoko kabati. Laini nĩ njega. Wednesday tũtikĩrĩ o hamwe. Thank you, twĩ hamwe. Haya, mũndũ watũma na ũkahe rĩtwa, eh? Magi Mugeto, 300 Mpesa. Sami. Oh, ah. Na ngwĩraga woka ngakũheaga kanya nĩ sawa sawa, no rĩu rĩ ndaraini nĩ yathera. Rĩu ciringi 1000. Sami, asanti. Njigĩria hau. Lucy Jerry, ciringi 1500. Jackie Mũrĩithi, ciringi 1000 Mpesa. Ũyũ nake nĩ Sabina, ciringi 500. Asante sana, eh? Purity Ann, shilingi 300. Asante sana. Aha. Ũyũ nĩ anti yaku Karo, ndagĩtarĩ wa matũ, nake nĩ ongerera ciringi 1600. Asante sana, tumefurahia. Eh. Ũyũ nake nĩ engineer Peter Karango, ciringi 3,000. Asante sana. Tokei, tokei. Gaka nako ti kaburu, nĩ kaiga nĩ gegwĩka atĩ. Ah, no ũroka wega, mwĩrĩ nĩ wokire wega biũ rĩu. Thank you. Ũyũ nake etagwo DJ Triple, nĩ atũhe ciringi 1,000. Nĩ ndamenya nĩ arutirwo nĩ Karangwo handũ. Ũyũ nake nĩ MC Ng'ang'a wa Matha, ĩni ciringi 500 thimũ-inĩ na 500 kaci, ũguo nĩ 1,000. Thank you mũno, Ng'ang'a wa Matha. Nawe tũgwĩtaga atĩa? Eh? Lois Githinji, 1000. Asante sana. Thank you mũno, Archbishop Mũrũ, nĩ ndona nĩ wakinya. Mwena chairman wakwa, maũndũ nĩ mega na maũndũ manyu no tũrathondeka gũkũ na riboti nĩ ũkũigua nĩ njega. Ũguo chairman, ona twĩ mwena ũyũ nĩ tũrahanga nĩ ũhoro wa mwena ũrĩa. Rĩtwa no? Karo? O Karo? O Teresia, sorry. Ciringi 1,500 geithia Karangũ. Onake etagwo Sara, ciringi 1,000. Sara Zipi, Sara Zipi, 1000. Asanti. Ũyũ nake etagwo? Ha? Tũnyamũ tũtũ twĩ gatagatĩ twakĩ? Ndaiga tũtũ twĩ gatagatĩ. Oh, ĩ, nĩguo ima. Ĩ, namba nĩ ĩyo. Na ndĩrameta haha o rĩu. Thank you. Ciringi 1,000. Waiga ũraiga ũretwo atĩa? Oh, wa chapo, mwĩreri wa chapo. Kana ko kairĩtu getagwo Hannah Joyce. Nako nĩ gatuongera ciringi 1,000. Asante sana. Aya njekire matigwo haha tondũ manjĩrĩ marenda kũgweta kaũndũ. Na mwĩtĩkĩre gatigakĩre ndagĩka 1 nĩ ũndũ wa mahinda. Githĩ tiguo? Asante sana. Mũrĩega inyuothe. Ha marĩtwa njĩtagwo Njeri, na ũyũ nĩ my sister na ũyũ nĩ my sister in law. Ithuĩ tũrĩ neighbors a Karangũ, immediate neighbors, na nĩ kũrĩ kĩndũ tũkũrehete ta family ya wa Mwangi kana ya Grace. Ũguo noguo tũkuga, tũtiuma na maũndũ maingĩ. Ah, ũguo na niĩ tũgakora harĩa mũgĩtũhe maĩ na kĩ gĩothe. Ĩni. Asante, asante sana. Nĩ cirigana ciothe nĩ 10. Ti ũndũ mũreigua atĩ no muongerere 5. Mwĩ family ona inyuĩ mwĩ tũmaũndũ tũngĩ twega mũno mwĩkaga tũgakena. Oh. Ciringi 10,000 na nĩ twakena mũno. Tũngiuga tũtirĩ akenu rĩ. Ũyũ nĩ wa Wacira. Mwathoma na Karĩithi? Karĩithi nake rĩu andũ angĩ ndatindĩke ndama. Haya, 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 haya. Ndĩna atungatĩri makinya haha atatũ, ona nĩ atatũ, tondũ na mũtungatĩri Ann Kĩnyũngũ nĩ mũtungatĩri. Haya, na atungatĩri aya marĩ atatũ ngometa marĩ hamwe. Ũguo Ann wa Kĩnyũngũ, he indo ciaku. Njugire niĩ gwethiria gwoka gwĩthirĩtie 0728 family mũndekere Karangũ. Njugire gwoka gwĩthirĩtie tondũ ndingĩgiria andũ gũthiĩ tondũ kwĩna maũndũ mangĩ. Gwethiria tũtigwakia kandũ, no andũ makorwo marĩ kuo nĩ tũgũciakia. Ĩ kana gũthiaga atĩa Karo? Amos wĩkũ? Nĩwe ndĩrarora mũno rĩu, nĩwe mũkũrũ wao rĩu. Ĩ kana ini ĩthiaga atĩa? Ĩ ti ũguo? 0728 479 791. Gwethiria nĩ sawa kana atĩa mũnini wa chairman? Ĩni ũkai rĩu laini yanyu ndĩra kũmwĩra nĩ thondeke. Aya Karangũ ti gũcererwo, aya ti gũcererwo. Ũguo ũrona marũmanĩrĩire Archbishop Mũrũ nĩ nĩo maratongoria mũcemanio ũrĩa ũngĩ wa Archbishop Stanley. Ũyũ wĩ chairman, Reverend chairman, nowe mũnini wake. Na nĩ ũngenirie mũno tondũ raini nĩ wambirie gũthondeka na nĩ waigua nĩ kwahakikishwo atĩ Tuesday kwae gũgoka kwae twae gũka gũgoka ũndũ mwega. Ũguo rĩ, nĩ tũramenya ti gũcererwo kĩa ũru. Nĩ wega ngatheria hau. Raini ĩkagera kĩnyũngũ nĩ ithire. Cioka njĩra. Na chairman we mwene, Reverend, nĩ ongerera ciringi 5,000. 5,000. Wow. Wow, wow. Nake Archbishop ongerera 1,000. Asanti, asanti. Rumoka thutha waku. Na nĩ marĩkĩtie. 1,000. Bishop, Archbishop Muru. 1,000. Kwĩna mũndũ ũngĩ ongĩrĩkagĩrĩria ũguo? Ongĩrĩkagĩrĩria ũguo, ongĩrĩkagĩrĩria ũguo. Kuna mtu mwingine? Nĩ namba ũgwĩtia rĩngĩ? Oh, sawa. Ũka Njeri. Ĩni ũkai. Tũkĩte gũcakaya na family ya Karango. Karango is our great brother na mũrata witũ, nĩkĩo gĩtũmĩte tũke ũmũthĩ. Na ithuĩ andũ arĩa tũkoragwo tũgĩ support president nĩ tũĩ kũhũthĩra mĩeke ũrĩa ĩrĩ. Tũtihũraga cia